First Lady Margaret Kenyatta augete gutire thirikari ĩngĩ ĩngĩgerekanio na thirikari ya Jubilee makiria gutigirira muingi wothe niwakinyirwo ni tabarĩra cia uthii wa nambere ta waki wa mabarabara na gutambia thitima. Ona kuri uguo augete kuri na maundu mangi maingi maria magĩrĩirwo ni gukinyanirio ona thengia wa uhotani wa thirikari ya Jubilee. Aria megwikinyitie mucemanio-ini uyu wa atumia ni matugeirie First Lady ni undu wa wirutĩri wake hari gutigirira ruhonge rwa ugima wa mwiri ni rwagacira. People of Isiolo love you so dearly and they recognize your effort. Sio Beyond Zero imetembea kila mahali, imetusaidia hii miaka 4. Na kama Mungu ametupa mama kama Her Excellency, kuna mtu alimuomba Beyond Zero, yeye mwenyewe akanjitolea. Atumia aya makioria runao metekera gugathura thirikari ya Jubilee ria keri niguo mathie na mbere kugunĩka na tabarĩra cia uthii wa nambere. This family, Her Excellency na the President, ni sisi tunawahitaji. It's not the other way round. First Lady oho ni acereire andu akuru kaunti-ini ya Isiolo kuria aheanire irio, nguo o hamwe na iratu. Ningi ni ageire na mweke wa gucerera ciana iria ciahonokirio thutha wacio guteanirio kuria ciana icio igunikire na iratu rungu rwa Stanley Kamau wa gikundi kia Hadi Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Jitagwo Gathoni, Wajihia.